Thank you to Catherine Waititu, rubro ake, geteo ni kiagu, gai ni twahoya, oroto akira mishie. Ni tondu ni githiaga ugwe karituha, ni twatwikire bizina no nginyagia twethera ciana, na kahinda ni kau tumatigite ri ni atia marakorwo magika, ni ho tukire hari ugwo twina Catherine Karira. Twariri uhoro wigie task tukiambiriria nigetha matikamboke tondu no nginya ndiroka wira niguo wira no nginya uruto wira no nginya uruto na ringi ona ni tuuria maundu maikaire ri mundu ahota kumandikira mundu ukumarora ona mundu ni okaga mundu muru koguo ukumatigora uguo kamera ikario ine ngai watigaga wa momba mo ukamahe ngai muingi ukamahe ngai na ngai agetigirwo niguo ni thai thatu na ndagika ikumi thank you ni tondu wa kunyitanira na ithuo nigutiriha turatiriha kiumia giukite no tugathie na mbere nigetha tumenye uria tukuhota kurera ciana citu no ndu uria niona ndiranyita muno ni ati njiraga kaingima ndukamwire muthi ukamwire next ati on December that Christmas ati mwaragi on December ta Christmas kaingima kaingima no muno makiri uhoro wegie ati no ukenerera muthenya wa umuthi muthenya umakanda ikashiga no ugutura wiriraga niguo muturire waku wothe niguo ugutura ona ngoro ni hino wa wathi no wagia kana ni ugucoka cugu ni ma ni ugucoka no he handu ga gutiri urohani niguo kugure ni wega ukimenyerera Catherine tugaga atiriri twaragia turi acerere tau turaria tondu ciana ciena mahu na magire tene kwogo tuyo ni kwaragia ohinde ciothe jugire atiriri kwaria ri ni gutumaga tutikariganiro na kuriganiro ri ni kureha gutiganiria kwogo muciarire na ukwira atiriri menyerera mitugo yaku tondu kiria uratororeti ri nikio giguka ona mwana waku ri mukanie fio nigetha gitigoke nie ndimeraga atiriri muciari kairetu uspeane kana gokaga mwana kiokaga na wona akuhagi uguo ma ukigwa paragasha na ndira ukanirie ndira kwiria wona wage ithio ri ithio nginya kigokora guko kongetigara na kuo kou kwina njoto na nikoiga njoto yareo ni majuto ya kesho kairetu uspeane wabunyita mato makuma nyita mato wa boy thejo nikumanyita madiko mogai bugiti atiriri thiini wa thimu ithano kamuhari ga 23 thomena githweri atakufa huyo kwa kukosa maonyo na ataangamia kwa wingi wa ujinga wako nimekukanya wewe kairetu na kamwanake ndugeke maundu macio in Jesus name kamwana ona gotire hede ugatuthuka at spams siorire wagamba tutho ndugatuthuka tame yourself higira maundu macio nigetha ugakinya sex by the way ndithiraga ndakwira mami na baba and I respect them miaka 65 sex nayo God bless you mwathani atikotire hede ugatuthuka gotire tutho thank you ngai akurathime DJ senti akenete muno na rauga ati uguo niguo akarera mwana wake haleluya na iria ingi ngai ekumuhe ndakora mo ndicocio thank you na wewe shoshu ii ndicocio yana ciaku no nginya ni ikenega muno ngai akurathime muno makiria andu giai ukari niguo ona kanitha thiku ici cirakehingo gia na ukari kairitu nginya ihinda rigakinya na mirimu ni atu ni meige biu ngai akurathime muno makiria twakina ni tondu ukorwo nawe enjoy uria uteithio muno kuri ruriri muthenya wa umuthi kuri mundu wothe uratuthikiriria kuri aciari na kuri ciana ngai arokuingihiria ugi na uingi wa matuku tuhe namba yaku ya thimu uria mundu angiaria nawe thank you muthikiria wa kigoco FM ni ngwendete muno ni ngenaga nie ni gwitwo njitetwo ni ngai njoke njere ciana wa speane na tikaramu na ndogotuthuka tutho njitagwo Catherine Karira Facebook wako gora kuwa mono Catherine Karira YouTube ndio kuwa Catherine Karira na basi yakwa cia thimo 0722 719541 0722 719541 God bless you thank you God bless you nitashakia gatha mno makiria thai thatso na dakika 10 na hii thatso nio jitako waboi wa waje ya Kigoshwa FM mshi wa thayo amen